Ndite wega thaa imwe cia hwaini umuthi ari aramithi ya tariki 22 ni mweri wa mwambiririo mwaka wa 2026 gakunyita ugani mwirori wa Kameme TV tumenyoria bururi wa tida no mbere yo reke nyambe ngunegererie matemo. Maria tukuharireirie mohoro matũra-inĩ. Mzazi hana pesa ya kulipa school fees. Mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru. Na mimi nataka nimweleze every chief. Kila mtoto apelekwe shuleni. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwatha arutwo othe a grade 10 arĩa me mĩciĩ-inĩ na arĩa matarĩ na ũhoti wa bithi gũkaingĩra thukuru cia senior school iria metĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. But we need to ensure that they have materials in school to allow the teachers to be able to start their curriculum, their training and their teaching. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba kuga ministry yake nĩ yambĩrĩirie kũnyagia mabuku mothe ma grade 10 mathukuru-inĩ akiuga thĩna ũrĩa ũrarĩ ũmanĩte na wagi wa mbeca cia kũrĩha acabithia ya mabuku no thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia. Na kanjũ nene ya kĩama kĩa Jubilee kwa mũra Jeremiah Kĩonita mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu kunake ũrĩa warĩ mũmbunge wa Narok North Richard Orekenta akiamũrwo ta mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura wa Mũcaũ taũri-inĩ na njĩra ya ciĩko. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte arutwo othe a grade 10 arĩa me mĩciĩ-inĩ na mũno arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa na arĩa matarĩ na ũhoti wa bithi gũkaingĩra thukuru-inĩ cia senior school iria metĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Oho president nĩ athĩte macibũ guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ũgũtigwo na thutha hoka nĩ kwamũkĩra gĩthomo kuona thirikari ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo kũrĩ arutwo rungu rwa mũtaratara wa CBE. Gũkinyanĩria na rĩu gĩcunjĩ kĩa arutwo arĩa mareketie kũingĩra thukuru-inĩ cia senior secondary gũkũ bũrũri-inĩ gĩkinyĩire 85% harĩ 100 rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo aya gũkorwo maingĩrĩte thukuru-inĩ ici. Kũrũmĩrĩra ũũ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte arutwo arĩa mataingĩrĩte thukuru-inĩ cia senior secondary nĩ wagi wa bithi hamwe na uniforms makaingĩra thukuru-inĩ iria metĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte na gũtirĩ mũrutani ũhetwo rũtha rwa kũmahũndũra na mũciĩ. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. Akiaria rĩ kaunti-inĩ ya Meru hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya nyota kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Meru, Embu na Tharaka Nithi, president nĩ augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 44 cia kũrũgamĩrĩra mahũthĩro ma mathomo na ũguo gũtirĩ mũrutwo ũbatiĩ gũtigwo na thutha hoka nĩ kwamũkĩra gĩthomo. Sababu tumeongeza budget ya kusomesha wa Kenya kutoka bilioni 500 mpaka bilioni 700 mwaka huu. Tuhakikishe hakuna Mkenya anakosa nafasi ya kusoma. Oho president nĩ athĩte macibũ guothe bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra arutwo arĩa mekire kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩ maingĩra thukuru-inĩ cia senior school hatarĩ gũtĩrĩria. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees. Mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru. Na mimi nataka nimweleze every chief. Kila mtoto apelekwe shuleni. Ruto nĩ ahinyĩrĩirie kuga gĩthomo nĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrĩ mũrutwo oro wothe nĩguo ekũrie na eyake mũtũrĩre-inĩ na ũguo nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe harĩa arũma kwamũkĩra gĩthomo kĩgacĩru. Tumejenga madarasa mpya 23,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto in the last 3 years we have built 23,000 new classrooms to make sure every child is in class.
Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũrutwo ũmwe kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Jeff Waweru atarĩingĩra thukuru-inĩ wa anake wa Barisho ũrĩa etĩtwo thutha wa kwĩgwatĩra pointi 68 kũrũmĩrĩra wagi wa bithi. Ngoro tũkoretwo tunaruta family nĩ kwaga mbia cia kũmũtwara cukuru. Ndi area chief na kũbetũkĩra wito wa thirikari ndikirĩte ũguo nĩ twĩbangĩte as the community na nĩ ũndũ woguo on Sunday twĩna fundraising aba Itharĩ-inĩ shopping center thaa 8 na nĩguo tũtigĩrĩre Jeff on Monday nĩ anjoin cukuru ũrĩa endete wa Baricho High School. Rĩu andũ a itũra nĩ morĩtie andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo ahote kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ. Andũ mothe cukuru itũ no nĩ ndĩtacokete cukuru ndũraga mũci tũkĩte kũmũbuata nginya mũci getha mwana ũyũ ndakorire. So well wishers, just welcome. Getũteithie mwana ũyũ o kĩrĩa mũndũ egũkorwo nakĩo atuĩke wa gũteithĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tũrĩ o ciĩgiĩ gĩthomo, Ministry ya Gĩthomo nĩ yambĩrĩirie kũnyagia mabuku matanyihĩire mirioni 8 thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa mbere kũrĩ arutwo a grade 10 rĩrĩ mabuku mangĩ makĩria ma mirioni 3 mabatiĩ kũrekereria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria mabuku macio, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba haugĩte gũcererwo kwa mabuku macio kũraumanĩte na thirĩ wa birioni 11 kũrĩ acabithia a mabuku, ũguo akĩũria aciari hamwe na arutwo matikagĩe na wagagu wa mũiguano nĩ ũkinyanĩirio. Wajiguna na ripoti. Muthia mabuku makĩrathi kĩa grade 10 nĩ megũkinyĩra arutwo mathukuru-inĩ thutha wa mo gũcabithio na kwambĩrĩria kũnyagio. Mabuku maya marakinyĩra arutwo kiumia kĩmwe thutha wao kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10 na gĩtũmi kĩnene kĩa mũgũcererwo nĩ kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩrehandĩte gatagatĩ ga thirikari na acabithia a mabuku ĩgiĩ thirĩ wa ciringi birioni 11 ĩrĩa acabithia marendaga thirikari ĩrĩhe. Studying in these institutions will start in earnest from next week, which requires that we need to ensure that they have materials in school to allow the teachers to be able to start their curriculum, their training and their teaching of our students. We assure you that as Kenya Publishers Association, we will continue to support the government of Kenya, we will continue to support the Ministry of Education and the KICD for that matter in ensuring high quality learning materials. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria mabuku maya, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba oigĩte gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mabuku nĩ megũkinyĩra arutwo gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ na gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arutwo nĩ magakorwo makinyĩirwo nĩ mabuku ma subject ciothe. National Treasury, and we were able to receive 5.6 billion which has since been released to the publishers to allow them meet some of their obligations and therefore make it possible for them to proceed with the printing and distribution of the grade 10 books. Thirĩ wa ciringi birioni 11 ũrĩa kĩama kĩa acabithia a mabuku mararandũraga thirikari birioni 5.6 nĩ irĩkĩtie kũrĩhwo na thirĩ ũrĩa ũtigaire nĩ wa ciringi birioni 4.4 thirikari ĩkĩranĩra thirĩ ũcio nĩ ũkũrĩhwo kiumia tũrorete. We believe that the other balance will be coming soon because we need to first distribute, take the delivery notes to KICD and then get the remaining 60% for grade 10. There is no reason for the publishers, the printers to doubt that the government is going to meet its obligation in paying the pending bill of 4.4 billion so that this partnership can proceed without any hiccups and without any challenges. Kaunti 17 nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra mabuku macio, iria nĩ hamwe na kaunti ya Nairobi, Kiambu, Kericho, Murang'a, kaunti ya Nakuru, Embu hamwe na kaunti ya Machakos gatagatĩ kaingĩ, na kũringana na Ogamba nĩ atĩ rĩu mathomo ma grade 10 nĩ megũkinyanĩra gũtarĩ na wagagu o wothe. The principals in all the institutions admit those students using the uniforms
that they used to use in their junior school institutions, as we work towards ensuring that the uniforms for grade 10 are provided for. Hamwe noguo minista nĩ arutĩte mũkana kũrĩ thukuru iria irongerera marĩhi ma bithi, akiuga ũguo nĩ gũthiĩ mũgarũ na watho na akinyĩrĩirie atĩ arutani anene arĩa marakinyanĩria ndeto ĩyo nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Principals should not direct parents to specific shops or areas to buy their uniforms from or to buy their accessories from. So the biggest component of the cost is uniforms, and that's what we are taking away from the parents to make it possible for them to be able to take their students to school. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo wa Mbui wa Njũgũna. Tucenjie gia tuigire ũteti-inĩ ũrĩa Ucuge Muhera uria urari mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni rĩu nĩwe wamũrĩtwo arĩ ta mũnini wa mũtongoria wa kiama gĩkĩ thĩinĩ wa mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa kiama gĩkĩ marĩa manĩrĩirwo thutha wa mũcemanio wa kanjũ nene ya kiama. Harĩ mogarũrũku maya ũrĩa warĩ mũmbunge wa Narok North Moitarel Orekenta nĩwe wĩyũrĩtie ithenya rĩa Kioni arĩ ta mwandiki munene, na ta ũrĩa Kimani Wangũnjiri aratarĩria mogarũrũku maya nĩ matarĩrio arĩ ta kĩambĩrĩria kĩa mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo meharĩrĩrio ma gĩthurano kĩnene kia 2027. Mũcemanio wa kanjũ nene ya kiama kia Jubilee ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ ũgĩtongorio nĩ president wa tene Uhuru wa Kenyatta nĩ ũkinyanĩirie maũndũ matiganĩte megiĩ kiama gĩkĩ. Ũmwe wamo arĩ nĩ gũcenjia atongoria a ikĩro ngũrani kiama-inĩ. Hamwe na mogarũrũku marĩa matabanirio nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũnene wa kiama kĩu Jeremiah Kioni, rĩu agĩtuo mũnini wa mũtongoria wa kiama, na ithenya rĩu rĩake rĩkĩoywo nĩ ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa tene wa Narok Moitarel Orekenta, gũkũ Zak Kĩnuthia akĩamũrwo ta mũnini wa Orekenta. The NEC decided today that Honorable Kioni will now assume the responsibility of deputy party leader, who will focus now more on compliance. He will build our new legal services department. He will coordinate the structures of popularizing Jubilee and enhancing our relationship with other institutions. But as you take here on Kenta, I wish you well. I have no doubt in my mind that we will do even better. Don't discard those who fought the journey, because you quickly can discard everybody else and come with a new team. That will not help us go further, but make sure that you bring in people who can add value. So I'm very happy to work with you people, and more so the young people. It's your country, it's your future, and your time is now. Gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ Torome Saitoti rĩu kĩoetwo nĩ Vincent Kimosi. Saitoti nake akĩorera gũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwerũ rũrĩa rũmbĩtwo kĩama-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria mbeca kuma kũrĩ anyiti itemi. Nakĩo gĩturwa kĩa mwandĩki wa kĩama bũrũri-inĩ gĩkĩheo Yasin Nur, nake Dan Mwangi akĩamũrwo gũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene, gũkũ nake Kĩambi Gĩtũro arĩ we ũgũkorwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ kĩu. During this coming general election, we need an experienced hand to lead our engagement with communities, community leaders, social, political groups, and so on. And we need a face that is associated with the party. That is how that decision was arrived at, to have a Honorable Kioni lead that team. Ũndũ wa bata ũmũthĩ yuma ku make sure kĩama nĩ gĩatuĩka na strengthen in terms of ũtongoria, nĩguo rĩu kĩambia gũthiĩ mashinani kwaranĩria na andũ a Jubilee, na of course ona ku-invite andũ angĩ maingĩre Jubilee, so that as tũgĩthiĩ ithurano cia next year tũkorwo twĩrĩrĩ ta kĩama. Tondũ nĩ mweyoneire Jubilee ĩgĩthondeka matũra, nĩ tuoka kũmĩthondeka rĩngĩ, tũnyite ibaru, nĩ twamwĩta rĩngĩ kĩama-inĩ, ũkai, welcome back to the party, mũke mwĩyandĩkithie. Akĩanĩrĩra mogarũrũku maya, mũhũranĩri wa president na kĩama gĩkĩ Fred Matiang'i nĩ areganĩte na ũhoro wa atĩ itua rĩrĩ riumanĩte na mĩario ĩrĩa yaririo nĩ president Uhuru arĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mwaka mũthiru, kũrĩa arutire mũkana wa kũng'ethanĩra na atongoria arĩa maragarara mĩtaratara ya kĩama. I don't think the changes and the reorganization and the revitalizing of the party has got to do with any misconduct or any performance-related issue. We are strengthening ourselves. In fact, our Secretary General is moving to newer, more demanding, expansive responsibilities. Kirima yes no ginya to strengthen few.
no tũgĩthi kũndũ guothe tondũ Jubilee nĩ kĩama kĩa bũrũri ti kĩama gĩa kĩrĩma peke yake koguo gũtirĩ harĩ ũtegũthiĩ kĩrĩma-inĩ na nginya matũra marĩa mothe me bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Hamwe na ũguo Matiang'i nĩ ateanĩirie mũhuhu ũrĩa ũratamba atĩ kĩama gĩkĩ kĩaya gũkorwo na mũbango wa kũrutithania wĩra na thirikari thutha wa mbica iria cikoretwo cikinyaga nenda-inĩ cia President William Ruto marĩ na mũrũ wa nyina na Uhuru Mohoho Kenyatta. This is the kind of, idiocy that irritates me, because you see, you are all educated people. Everybody knows that the Honorable Mheshimiwa Mohoho Kenyatta represents the Duke of Edinburgh in the presidential award scheme. He has been in those award schemes in Uganda, in West Africa, in many others before. So going to this one, how does it make a difference? And then it becomes a basis of your political gossip. Rĩu tondũ nĩ kũraheanagwo iheo ira nĩ presidential awards na president ũrĩa wĩkuo nĩ ũraheanaga iheo icio rĩ, Duke of Edinburgh, representative wake Kenya arĩ Mohoho wa Kenyatta ararĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ as part of those things. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Na riboti iyo ya mogarũrũku kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩyo tũkwamba gwĩkĩria nayo no ndũgacenjie mũtambo ndina mangĩ maingĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku na nie mubi wa Chege njĩtagwo Kimani Wangũnjiri na nie Njoroge wa Kimani atunyitanire ithuothe nie Maina Kĩhumo o muthenya wa Jumaine nginya wa gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nitwacokereria ho rĩngĩ mwĩrori wa Kameme TV thiĩ na mbere gũtũrũmĩrĩra kũrĩa Facebook Kameme TV Kenya na YouTube Kameme TV Kenya nĩũreke ngũmenyithie ciĩgiĩ mendekithia ma mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩendekithĩtie gĩthomo gĩa secondary gĩtuo gĩa tũhũ akiuga ciana ciothe bũrũri-inĩ irĩ na kĩhoto gĩa gũthoma gũtekũmakania kũrĩa maumĩte. Ndindi arendekithia gũthondekwo kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma secondary bũrũri-inĩ akiuga thirikari ĩngĩeheria kĩgĩna kĩa bilioni 10 kuma kĩgĩna-inĩ kĩa NGCDF na thirikari cia matũra kwehererio bilioni 10 na kuongerera kĩgĩna makĩria kuma kwĩ ministry ya mathomo ciana ciothe Kenya no ithome hatarĩ mĩhĩnga. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Matthew Ndung'u nĩarĩkĩire riboti-inĩ ĩno. Thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwathana ciana iria ciothe itaingĩrĩte thukuru cia senior cingĩre kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ, rĩu mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro arenda gĩthomo gĩa thekondarĩ gĩtuo gĩa tũhũ kaimana nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩmathoma gũtekũmakania mĩhuko ya aciari ao ĩikaire atĩa. Ndindi arendekithia gũthondekwo kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo ma thekondarĩ bũrũri-inĩ akiuga thirikari ĩngĩeheria kĩgĩna kĩa bilioni 10 kuma kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF na thirikari cia matũra kwehererio bilioni 10 na kuongerera kĩgĩna makĩria kuma kwĩ ministry ya mathomo ciana ciothe Kenya no gũthoma hatarĩ mĩhĩnga. What we did in Kiharu in terms of launching a program of learners paying 500 shillings per term, it is the journey towards totally free basic education in Kenya, and we are going to make it happen.
And we want to start with day secondary schools. And I'm not throwing this to anyone to do it. I will also be part of doing it. And I'm requesting a very simple formula. Instead of me doing this program in Kiharu and another one doing it in their constituency, and the discrepancies between this and the other one in terms of constituencies, my proposal is simple. And we'll do it, and I can assure you, I'll be the champion of this until it is done. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũgĩbatara ciringi bilioni 15 mwaka kũrũgamĩrĩra mathomo ma thekondarĩ. Mbeca iria ndĩndĩ arauga no cioneke, thirikari ĩngĩkĩrĩra mathomo na kũmagaĩra mbeca cia kũigana. CDF at Nairobi level, even before it comes to Kiharu, every constituency must be cut 30 million Kenya shillings, which will amount to 10 billion Kenya shillings nationally. We put that money into a kitty we are going to call Day Secondary School Kitty. The governors in the equitable share to also contribute 10 billion Kenya shillings. Even before it reaches, the treasury should deduct the 10 billion. The national government, and especially the Ministry of Education, to also rearrange their budget and raise an extra 10 billion Kenya shillings. We put that money into a kitty of day school. Kenya requires only 30 billion shillings to make day secondary school education free and totally free, including lunch. And Kenya must start that journey today, not tomorrow. Orĩtie kũgĩa na ũigananu mathomo-inĩ, akĩoneka gũkĩrĩa tabarĩra itiganĩte cia kũgacĩrithia mathomo matũũra-inĩ, iria augĩte ikoretwo ikĩmarutwo mweke mũigananu wa mathomo. We must never use basic education ever again as a tool anywhere in the election period. The day secondary school and basic education must be made free. And by the way, my goal is for us to have free basic education from term 2 of 2026. Because education, in all economic models, education is the #1 parameter of an for economy to grow. It brings R&D, it brings technology, it brings about skills. We must make this available to all Kenyans. And I can guarantee you, whether I'll be alone as a member of parliament, I'll do it. Ndĩndĩ no ũrĩa ũkoretwo na kayũ kanene ga gũkĩrĩa wendia wa cia thirikari kambuni-inĩ ũkinyanĩria ya Safaricom, orĩtie thirikari gwetha wendia wa cia icio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri, kũrĩa arauga bũrũri no wone baita makĩria na kweheria ũgwati waguo kũrwo nĩ mabilioni ma mbeca. Baita nene ĩrĩa wendio thoko-inĩ ya kĩmabũrũri ĩgũkorwo ĩkĩrehera bũrũri, Ndĩndĩ augĩte nĩ ĩgũteithia gũkũria gĩthomo, waki wa tabarĩra itiganĩte ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Bugua. Ngatho Matthew. Igoti inene nĩrĩathanĩte wabici cia atari ya president hamwe na kwamũrwo kwa andũ 21 wabici-inĩ icio nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Kũringana na mũcirithania Bahati Mwamuye, njĩra ĩrĩa yahũthĩkire kũgathĩka iturwa icio ndĩkinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho, na ũguo kwamũrwo kwa atarani 21 nĩ mũgarũ na watho na matiagĩrĩire gũkorwo wabici-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atũngĩtio igũtha thutha wa igoti inene wathana wabici cia atarani ya president mũgarũ na watho na gatiba ya bũrũri na ciagĩrĩirwo kũninwo o rĩo. Ũũ nĩ kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye ũrĩa ugĩte mũtongoria wa bũrũri ndathingatire gatiba ya bũrũri hĩndĩ ya gũthugunda iturwa icio na kwamũra atarani 21 gũthinga iturwa icio. Mũcirithania Mwamuye nĩ athiĩte na mbere kuga atarani arĩa marĩ wabici matiagĩrĩirwo gũkorwo iturwa-inĩ icio, rĩu agĩathana atarani acio matikarĩhwo ona ndururu. Oho nĩ athanĩte ũthuthuria ũtabanio wa wabici ciothe iria ithondeketwo wabici-inĩ ya president na ithuthurio kuona kana watho nĩ wathingatirwo cigĩthondekwo na kwamũra andũ arĩa maikarĩire iturwa-inĩ icio, na ũthuthurio ũcio ũkorwo rĩkĩte thĩinĩ wa thikũ 120 ciũkĩte. Cira ũyũ ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ gĩkundi gĩa Katiba Institute na wakiri Lempaso Yinka makiuga bũrũri ndũrĩ na mĩtaratara ya kĩwatho ya kwamũra atari a president. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ, kamĩtĩ ya kũramata mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC nĩ ĩkũhoete igoti rĩrũgamia itua rĩu kwa ihinda rĩa thikũ 30 nĩguo kũhe mweke arĩa mahutĩtio ihinda rĩa kwehera wabici-inĩ, ũndũ ũrĩa ũreganirwo naguo nĩ igoti.
President Ruto akoretwo agiukirirwo kumana na wĩingĩ wa atarani wa wabici-inĩ yake arĩa makoretwo makĩhũthĩra mabilioni ma mbeca cia mũingĩ na gũtirĩ mogarũrũku maronekana harĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kana kwagĩrithia tabarĩra ngũrani cia mũingĩ. Nakio gĩkundi kĩa arutwo kuma mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũkĩa matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ macokeirio mwĩhoko wa gũkinyĩra kĩroto kĩao kĩa mathomo thutha wa kũhurwo njeki nĩ thothaitĩ ya Home Business mwena wa Nyahururu. Aciari a arutwo acio matarĩirie na gĩkeno kĩnene ũrĩa ngoro ciao cinamũrĩtwo matirarĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana ciao. Hĩndĩ rĩu nĩ monete ũtheri kuona ciana ciao nĩ gũthomithio matakũruta mbeca ciao. Francis Mwangi wa wĩra nĩwe tũhũngĩire ici. Ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ amwe ya arutwo mathiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ kumana na wagi wa bithi metereire andũ a wendi mwega kana kambuni imateithie. Kaunti-inĩ ya Laikipia mwĩhoko wa gĩkundi kĩa arutwo gũkinyanĩria kĩroto gĩa kwĩgwatĩra mathomo nĩ ũriũkĩte thutha wa thothaitĩ ya Home Business ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Nyahururu kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa arutwo aya na arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũkĩa. Thutha wa ciana nyingĩ kũhoya ũteithio kuma kũrĩ ithuĩ na tũraruta wĩra mũnene board na staff tũgĩetha nĩa tũngĩhota gũkĩoya tondũ marakĩrĩa ingĩ na tũgaikenera members aitũ tondũ nĩo matu approve budget ĩyo ĩratũhotithia kuoya ciana icio. Nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa gũcokia ciana imwe ciĩ haha muoyo tondũ nĩ ciragĩte hope nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha school fees hamwe na aciari ao na nĩ tũhotete kũheo a chance na kũmahe a chance nĩgetha mahote gũthiĩ cukuru na magĩe na indo cia cukuru na magĩe na indo iria cirabatarana gũthiĩ nacio cukuru ta ciana iria ingĩ. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ no maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ thutha wa kuona mĩtangĩko ĩrĩa aciari na ciana ici makoretwo makĩgerera. Twĩna some of our children arĩa tũhotete kuoya na arĩa angĩ me macukuru-inĩ. Mũthenya wa mũthenya tũkũhota kũmahe a scholarship ya Home Business Sacco Education Fund na mahote gũthiĩ cukuru-inĩ mathome na mahote gũthiĩ na mbere na careers ciao kũringana na wĩrirĩria wao. Maugĩte harĩ bata andũ a wendi mwega metĩkĩre kũnyitanĩra na kũhũra njeki arutwo arĩa marĩ na moritũ makĩongerera na kũria thirikari ĩtĩkĩre gũtabarĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia gĩthomo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakinyĩte mũico biũ Ngai nĩ aracokia aroka na aingĩrĩra hau aratũma andũ aya a wendi mwega tondũ na ndĩrathiĩte na ngona biũ ndihota gũthiĩ cukuru kũrĩa mwana wakwa aretĩtwo na ngamwethera cukuru ya ndĩ na ararĩ na wendo mũno makĩria tondũ nĩ aretĩkĩrĩte na akanjĩra atĩ nĩkuo gũthomera na akahe hinya tondũ nĩ ararĩ na wendo mũno makĩria wa gũthoma no gĩkeno kĩa ngoro yake nĩ kĩarĩ kĩa gũkinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩrahĩtũkire kĩgeranio no mũciari wakwa akĩaga hinya wa kũndwara cukuru na ndĩratete mwĩhoko ndĩretĩkĩrĩte ndĩaugĩte nginya korwo nĩ ndĩ no ngũthiĩ gũthoma no Ngai aroka. Mwena-inĩ wa arutwo nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ monete ũtheri thutha wa nduma nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Ngatho Francis kuma Laikipia na riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo gĩkũnjũ gitũ kĩa mohoro matũra-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mũra wa Ndung'u tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũsha na handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yakinyanĩria ũmemerekia ũyũ gĩa na ũtukũ mwega. Mohoro mangĩ nĩ wona ciahanda thaa ithatũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 hash. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Eco on. Killer game in a matter. Reconnect now. Dial *423 hash. Mwaka mwerũ ũrĩ haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage nĩ maragwĩtĩra kesha ya ũgoci. Nĩ ũtukũ mũgima wa kũgoca tarĩki 23 Januari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ live Kameme TV. Ũka tũthathaiye na tũgaĩrwo mũgate wa muoyo nĩ Reverend Maina wa OTC. Mirango ĩkahingũrwo kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Theme nĩ Jeremiah